Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomo 6 kamuhari kemwe nginya ka 7. Na riri matuko-ini macio riria arutwo mathire makiongererekaga, Ayahudi amwe aria maragia Kĩngiriki makiambĩrĩria kũng'ong'orera Ahibirania ati atumia ao a ndigwa matiagayagĩrwo indo wega. Nao atũmwo arĩa 12 magĩta andũ arĩa angĩ metĩkĩtie makĩmera atĩrĩ, ti wega tũtiganĩrie wĩra wa kũhunjia ũhoro wa Ngai nĩguo tũgayanagie indo. Nĩ ũndũ ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ thĩinĩ wa Mwathani, thurai gatagatĩ-inĩ kanyu andũ 7 arĩa mena ngumo njega na maiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru na ũũgĩ, tũmahe wĩra ũcio. Ithuĩ tũrĩhũthagĩra mahinda maitũ mothe kũhoya na kũheanaga ũhoro wa Ngai. Ũndũ ũcio ũgĩgĩkenia andũ othe, nao magĩthura Stefano, mũndũ waiyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio na Roho Mũtheru, Filipu, Porokoro, Nikanori, Timoni, Paramena na Nikola mũrũrĩrĩ waimĩte Antiokia akagarũrũka agatuĩka Mũyahudi. Magĩkĩmarehe mbere ya atũmwo, nao atũmwo makĩmahoera na makĩmaigĩrĩra moko. Naguo ũhoro wa Ngai ũgĩthiĩ na mbere gũtamba, nao arutwo makĩingĩha mũno kũu Jerusalemu, ona athĩnjĩri Ngai gĩkundi kĩnene magĩtĩkia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 33. Icokia. Mwathani, reke ũtugi waku wĩikarage na ithuĩ o ta ũrĩa tũkwĩhokete we. Mwathani, reke ũtugi waku wĩikarage na ithuĩ o ta ũrĩa tũkwĩhokete we. Inyuothe arĩa athingu kũngũiai nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ekĩte. Mũgocei inyuĩ arĩa mũmwathĩkagĩra, gocai Mwathani na inanda na mũmũinĩre na ngita. Icokia. Mwathani, reke ũtugi waku wĩikarage na ithuĩ o ta ũrĩa tũkwĩhokete we. Tondũ ciugo cia Mwathani nĩ cia ma na wĩra wake wothe nĩ wa kwĩhokwo, Mwathani endete ũthingu na kĩhoto, ũtugi wake ũiyũire thĩ o kũiyũra. Icokia. Mwathani, reke ũtugi waku wĩikarage na ithuĩ o ta ũrĩa tũkwĩhokete we. Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie arĩa mamwathĩkagĩra, o acio maikaraga mehokete ũtugi wake, nĩguo amahonokagie gĩkuũ-inĩ na amaigage muoyo hĩndĩ ya ng'aragu. Icokia. Mwathani, reke ũtugi waku wĩikaranagie na ithuĩ o ta ũrĩa tũkwĩhokete we. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kristo nĩ ariũkĩte na nĩonanĩtie tha kũrĩ andũ othe. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 6:16 nginya 21. Gwakinya hwaĩ-inĩ, arutwo a Yesu magĩikũrũka iria-inĩ, makĩingĩra gatarũ nĩguo maringe mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria merekeire Kapenaumu. Nakuo gũkĩgĩa nduma, Yesu atarĩ arathiĩ kũrĩo. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ na makũmbĩ ma maĩ, nĩ tondũ wa rũhuho rũnene rũrĩa rwahurutanaga. Rĩrĩa arutwo makorirwo mathiĩte itĩĩna ta rĩa mairũ 3 kana 4, makĩona Yesu agĩũka kũrĩo agereire maĩ igũrũ, nao magĩtigĩra mũno. Nowe akĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Nao nĩmendaga kũmũtonyia gatarũ-inĩ, no ihinda o rĩu
gatarũ gagĩkinya rũtere-inĩ rwa kũu mathiaga. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩwe ũteithio witũ mahinda mothe, na tũngĩhoka hinya wake nĩarĩtũhatũraga maũndũ-inĩ marĩa mangĩtũnina, na agatwerũhĩria hinya na kĩĩrĩgĩrĩro rĩrĩa twanyitwo nĩ guoya. Mabataro maitũ ti mũrigo kũrĩ Ngai, kwoguo ndũkananoge nĩ kũmũhoya, ndũkananoge nĩ kũmweterera. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.